Ĩno nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ njĩtagwo Michael Njenga. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Karibu. Thank you mũno. Nĩ ndokete kũigana rĩu nĩ wĩra. Ĩĩ. Na ithuĩ hwainĩ ũmũthĩ noguo tũgũkorwo tũgĩka, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na mũno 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 nyongera ya igoti. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ona ũhoro wĩgiĩ one vote, one man one vote one shilling, na tũgũkorwo na Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba, nĩwe tũgũkorwo nake hwainĩ ũyũ, na nĩ tũgũkorwo na Ngogoyo Onesmus, nĩ mũmbunge wa kuma kũrĩa Kajiado North, nake nĩwe tũgũkorwo nao a hwainĩ ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria maya na mangĩ maingĩ. Oho nĩ maingĩ tũkũharĩria hwainĩ wa ũmũthĩ, no mbere nĩ matemo marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwainĩ. Thirikari kuga ndĩgwĩtĩkĩria mũbango wa kwarahũra Could have done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now, you get nothing. Follow the story of Yokubu, who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, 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 please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Uba wako magini kupatiana story na tu suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Twakuoya ũhere mũhera nĩ ũndũ wa kĩhĩngĩca kĩu kana technical ĩyo yakorwo ĩkĩhanĩka. No ningĩ twambĩrĩrie mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ kũrĩa President William Ruto nĩokereire atongoria arĩa maramenereria ndereti ya kĩgĩna, akiuga atongoria acio nĩ kũhĩngĩca marahĩngĩca mũingĩ. President augĩte mũbango wa thirikari wa gũtinia gĩcunjĩ kĩa mĩcara ya aruti a wĩra nĩguo gũtwarithia na mbere tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ũrongoreirio gũthondeka mawĩra kũrĩ makiri ma ayuthi gũkũ bũrũri-inĩ, oho kwaũra mũingĩ gĩconoko gĩa kwaga nyũmba ikinyanĩirie ikĩro. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. President Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtetera mũbango wa gũtinia gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara ya aruti wĩra nĩguo gũkinyanĩria mũbango wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Busia hĩndĩ ya igongona rĩa kiumia, President augĩte mũbango ũyũ nĩ mwarĩre na ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia kaunti tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkinyanĩra. Hiyo mpango ya housing tayari county government 42, 42 counties tumeshakubaliana na county governments mahali ardhi iko, ikiwemo county government ya Busia. Tayari Otuoma has identified mahali tutakuja kujenga hizo nyumba. Hapa tunataka kujenga nyumba 5,000. President augĩte makĩria na kwaũra bũrũri gĩconoko kĩa wagi wa nyũmba cikinyanĩirie ikĩro. Oho mũbango ũyũ nĩ ũgũthondekera makiri ma ayuthi mawĩra. Vijana wa Busia, muko? Muko tayari ama muko tayari? Mimi nasema hivi, nahitaji vijana 25,000 tupange mambo ya housing. Wale engineers, architects, quantity surveyors, electricians, masons, carpenters, wale wote pamoja na laborers, wale ambao watatusaidia kujenga hiyo manyumba, kwa sababu ni lazima tuwe na mpango ambayo itapatia vijana wetu ajira. Nao ateti arĩa makoretwo makĩmenereria mũbango ũyũ, President nĩ amokĩrĩire na njĩra nene akiuga kĩrĩa mareka nĩ kũhĩngĩca mũingĩ. Mnataka tupitishe hii budget ndio tupange ajira ya hawa vijana ama mnataka tuiangushe? Mnaambia wabunge wapitishe? Hebu nione wala wanasema wapitishe na wapitishe haraka. Sasa sikizeni nyinyi wabunge, hii ndio sauti ya raia. Na wakiangusha hii budget, mkuje muwaulize kazi zenu. Ama namna gani? Ukiona every developed country lazima iliumia, ilifinyika na ikapitia mambo mengi. Kwa hivyo wakati rais anatuambia mambo ya housing, mambo mingi, tutafinyika, tutatapika, tutatokwa na damu, tutaenda mpaka theater na ICU, lakini mtoto akitoka itakuwa raha tupu. Kwa hivyo tufuate rais. Mimi niko na imani na yeye. Tumetembea hii dunia mzima, Singapore, kila mahali, na wote watakwambia ndio wafike mahali wamefika, ilikuwa maumivu. Ndereti ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani mũnene, mũingĩ ũgĩtetia rĩendekithia rĩa kũrengwo gĩcunjĩ kĩa mĩcara, ũkiuga nĩ ũraritũhĩrwo nĩ mũrigo wa magoti o rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ngĩribotera Inoro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega Wangari Maria wa Mũigana. Kwa ihinda rĩrĩ mĩako mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũrũgama kumana na kwambatĩra gwa thogora cia indo cia mĩako. Arĩa mehokaga thuguri ĩno kũnunge gĩtũngũrũ kwao mĩciĩ magĩtigwo matarĩ na mawĩra. Maya marahanĩka rĩrĩ President erĩga kuga atĩ thirikari nĩ ĩkũgathĩka igoti rĩa indo cia mĩako kuma nja wa bũrũri itemi-inĩ rĩa gũthondeka kana gũthondekera onjoria a indo cia mĩako thoko gũkũ bũrũri-inĩ. Njenga wa Wambui na riboti ĩno. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ President William Ruto, indo ciothe cia mĩako iria ciumaga nja wa bũrũri nĩ ikũgathĩkwo igoti itemi-inĩ rĩa kwagĩria thoko ya indo cia mĩako iria ithondekagwo bũrũri-inĩ na oho gũthondeka mĩeke ya mawĩra. We want to enhance our manufacturing, na ndio mumeona hata katika budget yetu hii tumesema wale wanaoleta simiti kutoka nje, wale wanaoleta chuma kutoka nje watalipa ushuru, kwa sababu tunataka simiti itengenezwe hapa Kenya. Tuko na uwezo ya kutengeneza simiti. Katika hiyo mahali simiti inatengenezwa, vijana wetu wataajiriwa. Tunataka chuma, ile watu wanalete chuma kutoka nje, tunataka tuwaambie chuma, tuko na viwanda ambayo inatengeneza chuma hapa Kenya. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ thũgũrĩ ya indo cia mĩako bũrũri-inĩ yambĩrĩirie gũtebeba kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, na rĩu marori maingĩ ma gũkua mahiga maratinda matarĩ wĩra hamwe na arĩa me thũgũrĩ-inĩ ĩno makiuga mĩako mĩingĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũrũgama nĩene kũremererwo. Rori ũrĩa ciokaga rĩ, thaa ici tũtiraruta wĩra, tũratinda tũikarĩte thĩ tũgĩthumbũrana na andũ. Rona ĩtano ka sometimes ũguo rĩ, wakora ngari ya mũthanga ta ĩno ĩrũgamĩte haha ũguo rĩ, nĩ twamendagia gũkũ 11,000, thaa ici ĩ 18,000. O ngari ĩrĩkũ? O ngari o ĩyo. Nona ũndũ ũcio nĩ ũgĩtũmĩte mwako ũkĩthiĩ na igũrũ. Kũringana na ataaramu a ũtonga wa bũrũri, ũkoretwo arĩ mũrigo kũrĩ Akenya gĩkĩro gĩa thĩ kũgũra mũgũnda na gwaka marĩ oika, na nĩkĩo thikũ tũrĩ ũndũire wa andũ kũigithia o kahora kahora marĩ ikundi na thutha wa mĩaka ĩigana ũna magaka marĩ hamwe ũrurumũkĩte matũũra-inĩ. Ukijipanga vizuri kwa yale mapato kidogo ambayo uko naye, utakuta kwamba in the long term hiyo kidogo kidogo utaweza kujaza mkebe ama kibaba, na utakuta kwamba baada ya yetu imechukua miaka 4, miaka 5, lakini hata miaka 10, hata kama wewe uko na mapato ya chini, miaka 10, 15 inawezekana uweze kununua shamba na kujenga. Ugiaka nyumba nyingi ni ukorwo na kindu gitwitaga bargaining power. Bargaining power ni nginya migurire ya material. Aikorwo cuma ura consume cuma tani ta 1,000, ndũngĩenderio na mũndũ ara consume tani nuthu. Koguo nĩ ũkũhota kũbargain maũndũ maya nĩgetha ona economy ona ĩgĩfluctuataga mũno rĩ, nĩ ũkoragwo na benefit of bargain tondũ ndũgũraga ta retailer, ũgũraga ta wholesaler. Maũndũ maingĩ nginya material ingĩ ta thimiti ndũkwenderio ta mũndũ wa kũgũra kamwe kamwe. Mũndũ aragũra rori 10 o wiki rĩ, nĩ egũrengerwo bei hanini onokorwo nĩ ciringi 5 kana ciringi 10. Kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre nĩ ũmwe wa marĩa maugĩte ũcũngĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene indo cia mwako kũgĩa goro, amu ta atumia aya arĩa mathondekaga mahiga maya makĩhũthĩra njĩra cia kĩrĩu mehokaga macini iria irahũthĩra betũrũ gũtukania thimiti na mũthanga, na arĩa mararuta mahiga kware rori ciao no nginya ciĩkĩrwo ndithũrũ. Ũguo no mũhaka ũkageria kũiganania ihinda rĩrĩa wakoroga indo ciaku na ihinda rĩrĩa ũkũhota kũhũthĩra nĩguo ndũkahũthĩre maguta maingĩ nĩgetha mahiga mau matikanendio goro. Mahiga taguo ihiga ta rĩrĩ rĩmwe per piece ĩno rĩ, twenderio na kũrĩa kware rĩ, twagũraga ciringi 25, thaa ici nĩ ciringi 30, yongererwo ciringi 5. No ona kũhana ũguo, thirikari nĩ yũrĩtio ĩhĩkahĩke hoka nĩ kwambĩka mĩtaratara ya kũhũthia thogora wa mũtũrĩre, amu ũcio nĩguo mũthingi wa mũkenya o wothe. Hoka nĩ kũhonokia ing'otore cia kwĩyaka kĩmũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Tũingĩre ũrĩmi-inĩ kũrĩa arĩmi a makandamia gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na gũcakaya kumana na marĩhi ma thĩ ma magetha mao, makiuga maragũrĩrwo nginyagia ciringi 10. Rĩu no mathiĩte na mbere kũria thirikari gũthondeka iganda iria ingĩteithĩrĩria harĩ kwagĩrithia umithio wa ũrĩmi wao. Mabroka a makandamia makiuga atĩ ororo nao mĩhuko yao ndĩrĩ kĩndũ. Martin Mũnene na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Gatitũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũcerete kwa Florence Getha, mũrĩmi woma, na ũmwe wa ũrĩmi wake nĩ wa ngandania. Na aratarĩria ũrĩa ũrĩmi ũyũ ũkoretwo na moritũ maingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, amu ona thutha wa kũmagetha nĩ maraga gwa gũtwara, na rĩrĩa kuoneka makagũrĩrwo na thogora wa thĩ. Tũragũrĩrwo raithi mũno mũno mũno, ciringi 10, na nĩkĩo nginya tũtarendia, nĩkĩo nginya mwakora magĩitĩka thĩ ũguo rĩu wona maitĩkĩte makaiyũra thĩ, tondũ rĩu tũragũrwo ciringi 10 tũngĩhota kwendia. Agatũtarĩria atĩ kwĩ hĩndĩ ũrĩmi ũyũ wonekaga tarĩ guo ũkaguna arĩmi, kuona thogora wa makadamia warĩ thogora mwega. 90s nĩ twarĩmaga, na nĩrĩo hĩndĩ rĩu maciaraga mũno na makaiywo. Rĩu ũgakorwo nĩ maciarire nĩ magĩire goro, nĩ tũragũrĩrwo thogora mwega, na andũ rĩu mokaga magatema nginya mũtĩ magakua gũthiĩ kũhũrũrĩra bara, na magĩũka rĩu mathiĩte magwĩte mbei. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrĩmi ũngĩ ũrĩa ugĩte ona itũũra igima nĩ rĩraigua ũritũ wa thogora wa ngandania kũgwa. Tũtirĩ tũrakua ngoro, no tũretikia no magoka gũtũgũrĩra, tondũ twamona maitĩkĩte rĩ, nĩ ũndũ nĩ wĩra wa moko maitũ, tũrora tũkona ko kwahoteka no twende matũgũrĩre. Na in fact ũndũ ũcio ũngĩkĩrĩrwo Njeri can be very, you know, no ekweri igũrũ mũno wa farming cia makandania. No to arĩmi maracakaya thogora ũyũ, ona broka cia ngandania no irakaya. Kĩgũrĩro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ Gatitũ, endia maratwĩra matirĩ mona kĩmera kĩũru ta gĩkĩ. O thaa ici ngandania ĩrauma ciringi 20 tetra na mũirio ũkauma ciringi 30, na no mũhaka ngandania ĩyo ĩcungwo. Kũgũra na kwendia no thĩna, kuona thoko no bunjo. Magatarĩria atĩ wonjoria wao nĩ ũcokete thĩ na ikĩro inene makĩria. Ta 2018 nĩ twendietie ngandania 220, kuma hĩndĩ ya COVID ngandania ĩrauma ciringi 50, na rĩu nĩ hĩndĩ ona gũthũkĩte makĩria. No na kaba ĩkorwo ĩkiuma 50 na ĩkorwo nĩ ĩrathiĩ, no thaa icio nĩ ĩrauma ciringi 30 na ndĩrona mũgũri. Rĩu arĩmi aya na onjoria mararigwo nĩ kũmekũrora, no makendekithia thirikari gũtacũkia makinya ma gwetha kĩhonia kĩa naihenya na kĩhonia gĩa gũtũũra. Mathondeke factory kana kwa twĩtũraga makandania macio maitũ, na magatu na actually nao bei rĩ yakorwo ndĩra fluctuate. Nĩ ndiraigua makiuga mũcaina ũcio ũragũraga rĩ nĩ ambire kũhingĩrwo marũa, tondũ arenda korwo aheo marũa atware ngandania ĩrĩ in shell, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo arĩmi mangĩonera mbeca. Arĩmi aingĩ matũũra-inĩ nĩ moereire ũrĩmi wa ngandania thutha wa mĩmera ĩngĩ ta kahũa gũkorwo ĩtarĩ na umithio ũrakenia arĩmi. Nĩ wega nĩ makũra merwo thĩna nĩ ũrĩkũ, nĩgetha rĩrĩ matigakĩmunye mĩtĩ ĩyo yao, nĩgetha magĩe na hope atĩ maybe next time mbeca nĩ ikongerereka. Mũrĩmi wa ngandania iria ikoretwo ikĩrĩhwo wega onake nĩ aingĩra raini-inĩ ya arĩmi arĩa angĩ makoretwo magĩkaya nĩ kumana na thogora mũru wa indo iria marĩmaga, makoria thirikari ĩkĩrora arĩa angĩ onao ĩmarore. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Gatitũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Nĩ wega Martin Mũnene nĩ riboti ĩyo. Twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Could have be done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now, you get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, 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 please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Ubaya wako Magina kupatiana story na tu suspense. We have another brother. Viusasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. To soothe irritated and dry skin, Vaseline's healing power is able to penetrate beneath the surface of the skin. This is because Vaseline is made with unique blends of waxes and oils that melt into the spaces between skin cells. This promotes natural moisture regulation to deliver effective skin protection against dryness. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin. Nyongerera mũcara 36 liters waũrithani na ciringi 50 icio nĩ 1800 mweri ũmwe nĩ ciringi 54 ndungata Ngai njongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Njĩtagwo Kinyua wa Iratũ kuma Maonalat Limited. Njĩtagwo Martin Kamau kuma Farmboard Ventures Limited. Zakaria Kariuki Dirango mwene kambuni ya Vavent Properties Limited. Jane Bayu, team leader here at Tamara Realty. Dominic Duku, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Home Point Investment Limited. My name is George Washiri, the CEO of Diven. Fred Kahura, Director, Golden Dreams Land and Properties Limited. Jitako Engineer Waweru, Director, Think Real Estate. I am a member. And I'm a member. I'm a member. I am a member. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me ma gũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makũrũmbũĩtie, twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warrant ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra oda yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spa Mall Thika Road na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ ũgũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. Ngatho cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ, tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Ikundi cia gũtetera mũingĩ no ithiĩte na mbere gũtetia kwamũrwo kwa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji gũtongoria rũhonge rwa ũgaceru, ikiuga ndabatiĩ gũkorwo agĩtũngio wathani wa wabici ĩno kuona atĩ arĩ na maroro. Marauga atĩ Haji nĩ ateanĩirie macira maingĩ mũno ma ngukumio na njĩra ĩtarĩ na ũigĩrĩrĩki, na ona hĩndĩ yake norĩo bũrũri ũgĩte na tharĩkĩra nyingĩ cia itoi, noguo rũhonge rwa ũgaceru rũbatiĩ mũndũ ũtarĩ na iroro ona rĩmwe. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria. Ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩrĩo President William Ruto aramũrire mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji akĩmwendekithia gũkorwo arĩ mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ. Kuma hĩndĩ ĩyo ikundi cia gũtetera mũingĩ ikoretwo ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda na gũkararia kwamũrwo kwa Haji. Kiumia gĩkĩ ikundi ici ciĩyumĩrĩtie o rĩngĩ na kuga Haji arĩ na maroro maingĩ, mamwe mamo arĩ gũteanĩria macira ma ungumania na njĩra ya kũrigithia mũingĩ, na ũguo President ndabatiĩ gũkorwo akĩendekithia rĩtwa rĩake rũhonge-inĩ rwa ũgacerũ. And we are already consulting with a team of lawyers and beginning to prepare the documentation that will be required to challenge and stop Mr. Haji's appointment as the Director General of National Intelligence Service that he has been proposed for. Ikundi ici ningĩ irorota Haji atĩ hĩndĩ yake nĩrĩo kũragĩire na tharĩkĩra iria nyingĩ cia itoi ta tharĩkĩra ya mũkawa wa Dusit, mall ya Westgate na itharĩkĩra rĩa University wa Garissa mwaka-inĩ wa 2015. Westgate mall attacks, shootings, the Dusit too. Nobody remembers them. Emotions have since cooled down. But we are saying as a country, in the midst of all these difficulties that we are already facing in life, it would be an absurdity if we put somebody at the helm who will make it again possible for these terrorists, marauding terrorists all over the place. Kuma mwaka muthiru Haji ateanĩirie macira manana, mamwe mamo arĩ wa minista wa Jenda Aisha Jumwa rĩrĩa arĩ mũmbunge wa Malindi wa ngukumi ya ciringi milioni 19. Ũrĩa warĩ gavana wa Samburu Moses Lenol Kulal agomeirwo nĩ cira wa ungumania wa ciringi milioni 80 no ũgĩcoka kũninwo. Mũcirithania Thomas Nzioka ũrĩa warĩ na cira ũcio nĩatetirie mĩthingi ya gũteanĩrio kwaguo, no wabici ya DPP ĩkiuga DCI ndĩaneanĩte ũira mũiganu. Maya nĩ gatagatĩ ka macira mangĩ marĩa matũmĩte honge ici ciage kũiganĩra na ũtungata wa Haji. I would like even us, all of us in Kenyans, to think if we have a prosecutor as a director who cannot do a clear investigation which can make him prosecute somebody in court and have an evidence. Let the court decide that this person is not guilty, but not a prosecutor who is in charge of the country to go and say there is no enough evidence to continue with this case. Because NIS director is a little more senior and sensitive compared to director of public prosecution or the deputy position that he held. Thutha wa President kwamũra Haji ngwatanĩro ya kũhũrana na ungumania ya kĩmabũrũri nĩ yahũndũrire ngoga yahete Haji mwaka-inĩ wa 2019, ĩndĩ kũgerera wakiri wake Danstan Omari arandĩka marũa ma gũtetia gũtunyũkithia Haji ngoga ĩyo. Rĩu ikundi cia mũingĩ irenda Haji atarĩrie wagĩrĩru wake wa gũtuo ta mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ. And the appointing authority, who is the president, also decides to ignore these concerns, will be left with no other option but to take the matter to court and challenge. And I can tell you that we have an overwhelming body of evidence. From there, then we will understand whether it was a gun which was pointed at him for this to happen, or it is something which he did. President endekithĩtie Haji ta mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ kũrũmĩrĩra ritaya ya Major General Philip Kameru ũrĩa ũkoretwo arĩ mũnene wa rũhonge rũu. Maingĩ ma macira marĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji akoretwo agĩteanĩria mahutanagia na atongoria anene gũkũ bũrũri-inĩ, agĩtetera atĩ DCI ndĩkoragwo ĩkĩneana ũira mũiganu na macira macio matimĩire nginyagia ciringi bilioni 11, na rĩu agĩtetio nĩ honge cia ũruti wĩra wa mũingĩ. Haji etereirwo kuoneka kana nĩ egũthuthurio nĩ mbunge ya bũrũri wa kerĩ gokĩte. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Excellence Park. Gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici ihutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia kuota na cia wanĩithobanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ũrateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio 2,500,000. No ũrute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Wewe riragĩria Mũgũnda Prime. Dhahabu Land Limited mena project njerũ ĩretwo Dhahabu Mountain View Estate iria ĩrĩ mwena wa Goveti. Ũrenderio na cash offer ya ciringi 250,000. Ũkĩrĩha na installments ũraigĩrĩra deposit ya ciringi 50,000. Balance ũkarĩha o kahora kahora. Buku broti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0707 177 177 na no cere wabici citũ Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika Town. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo, wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Anjia gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Tibbs College Thika. Tũtongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera, nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩgũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Tibbs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven ni rekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Jishindie Smart TV kwa Shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Emodo, tuhingũrĩre mũrango. We rĩu tũteithie. Sharan Bill. Thĩna ũrĩa mũnene wa nyanya twĩtaga tuta absoluta. Kau nĩ gatambi karĩa karĩ ũgwati mũnene mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga ũrugarĩ. Ndingĩtĩkĩra Prithvi amũhikie tondũ niĩ ndĩmwendete mũno na Prithvi nĩ wakwa wakwa. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte atĩ thirikari nĩ ĩkũhũthĩra icoka ciayo ciothe gũtigĩrĩra atĩ ikundi njĩkĩrĩre mũkana itinacoka kwagagia mũingĩ makĩria na irathimo cia ateti. Rigathi nĩ ongereire atĩ nĩ ũndũ wĩna kĩeha kuona atĩ makinya marĩa matacũkĩtio gũthara andũ kuma njohi-inĩ maracokio thutha nĩ rĩrĩa maragucĩrĩrio nĩ ikundi ici na ciĩranĩro cia marĩhi ma igoti. Wawerũ wa Nyambura na ũhoro ũyũ makĩria. Kũgomana kwa arũmĩrĩri a ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩkĩ Maina Njenga nja wa wabici nene cia rũhonge rwa ũthuthuria kiumia kĩhĩtũku Maina akĩhũngwo nĩkuo gũtuthũrĩte ũhotekeku wa kwĩyũmba werũ gwa gĩkundi gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ga thirikari na mũno honge-inĩ cia ũgitĩri. Because the truth of the matter is that that gang will not be allowed, and any attempt to recreate their activities will be met with swift, decisive action within the law. Tukiona regrouping ya Mungiki imeanza kurudi, tukiangalia tunajua kuna mtu au kuna mkono wa mtu ambao uko. Lakini tunataka kusema huwezi turudisha siku zile. Hawa watu tukiwaachilia wanaenda kwa bus stop. Wewe ukisema unataka kujenga nyumba, wako hapa mbele, urute pesa cia jama. Ukitaka kuanzisha biashara, urute pesa cia jama. Ukitaka kufanya biashara, urute pesa cia jama. Those were them, and they are usually very dangerous. Na uwezi kusema hapana, kwa sababu wakikuambia mtaonana, mtaonana kwa ukweli. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 50 ya ũtungata wa mũthikabu mũnene wa kanitha wa AIPCA Julius Njoroge, mũnini wa president augĩte atĩ thirikari ĩna ũmenyo wa mĩbango ya kwarahũra ikundi njĩkĩrĩre mũkana itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria ateti amwe gũkinyanĩria mĩto yao, ũndũ ũrĩa ongereire atĩ nĩ wa kĩeha tondũ aingĩ a arĩa maragucĩrĩrio ikundi-inĩ ici makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ arĩa matharĩtwo ũkombo-inĩ wa njohi mbara-inĩ ĩrĩa erĩga kũrugũria. How can you dare set up our children for death and destruction? What do you have against this community? This community has been very nice to you. They have given you everything that the people can give you. Andũ a mbere mekũragwo nĩ Mũngĩkĩ nĩ Gĩkũyũ, nĩ ciana citũ iria twĩciarĩire, na andũ arĩa megũkorwo makĩhũthĩra ũru no Gĩkũyũ, ciana iria twĩciarĩire. Hau ndũkaregeze, don't allow that nonsense. Atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ arĩa mekuruhanagia na thirikari maugĩte atĩ ũtongoria wa bũrũri wa ngema ũrĩa ũragucanĩrio nĩ itugĩ itiganĩte wagĩrĩire gũtuithanio nĩ ũũgĩ wa meciria handũ ha kũhũthĩra andũ ethĩ kũgera na ngero kana kwagagia thirikari. Hapa kiongozi wenu ni Rigathi Gachagua. Support him, guide him. Na sisi yeye ndio tulichagua. Sasa wewe, mimi nakuja hapa nasikia siasa. Yeye ndio sisi tulichagua kutoka Kisii. Kama hamumtaki basi sisi yeye ndio deputy president wetu. Sasa mnataka aje? Mnataka nani sasa huyo? Ati sasa mnataka Maina Njenga? Sasa nyinyi mnafikiria namna gani? Na ithuĩ twĩ thutha wa Riggy G yuraga ĩkĩaga hau niho tũrĩ na hau tũtingiuma na nĩwe ũgũtũtongoria na akĩatũteithĩrĩrie anine ũhoro ũyũ wa Maina Njenga tondũ tũtingĩenda anake aitũ gũtuĩke no macoke harĩa moragagwo ta ngũkũ. Gĩthurano nĩ gĩathirire, gũtikanatuĩke rĩngĩ atĩ Mũgĩkũyũ nĩ tũgathiĩ gĩthurano, Mũgĩkũyũ kana mũndũ wa Mount Kenya arũgamĩte mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ arũgame mwena ũyũ ũngĩ. Never again shall it ever happen. Ndereti-inĩ ya watho wa kĩgĩna, atongoria aya maugĩte atĩ makamĩhĩtũkia na kayũ kamwe tondũ noyo njĩra ya gũtirĩrĩra ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũkirie gũtirũka watuĩrwo matua mena ũtingiaru. Thutha wa atongoria arĩa marĩ thirikari nĩ kũnyitĩrĩra atĩ matiragũagũa makĩria harĩ mũrũgamo wa gũtigĩrĩra atĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka twerekeire wa thirikari nĩ wahĩtũka, rĩu kĩharo nĩ kĩarĩre kĩa mũng'ethanĩro na ngwatanĩro ya Azimio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega wa werũ wa Nyambura, na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ. No ririkana Michael Njenga nĩ ũkorwo agĩũka ndagĩka itarĩ kũnene, tũgũkorwo na ndereti thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Koguo ngakũhoya ũikare mĩtambo-inĩ ya Inoro TV, tũcemanie Ciehanda thaa 3 ngĩkũrehera mohoro maya na mangĩ maingĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangaci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege.